Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũthĩ wa rũciũ aikia kura 105 na 148 matanyĩtwo gũkeyumĩria gũtuithania nganja gatagatĩ-inĩ ka hũranĩri anana arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome kwamũrwo ta minista wa maĩ. Kũringana na abithaa mũnene wa IEBC ũrĩa ũrũgamĩrĩire ithurano ici cia Kandara na Kilonzi, meharĩria mothe rĩu nĩ marĩku na kũrĩ na ceceni 197 cia gũikĩria kura. Tumejitayarisha vizuri kwa sababu material zote ziko hapa. Tuko na wale wanaenda polling stations, POs and DPOs wa kutosha. Tuko na police officers wa kutosha 394, that is 2 per polling station. Kwa hivyo kila kitu iko tayari. Wapiga kura wote wa Kandara ni 105,148. Thinacara cia rũcinĩ nĩguo ceceni ciothe cikahingũrwo na kũhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, mũingĩ ũkĩũrio mũndũ aikia kura akainũka gweterera maumĩrĩra. Candidates, voters and aspirants, tunataka kuambia kwamba tunataka kuhakikishia kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki. Polling stations zitafunguliwa saa 12 kamili asubuhi na watafunga saa 11 kamili jioni. Lakini kama kutakuwa na watu watakuwa kwa laini, watawaruhusu wapige kura kama watakuwa wamefika kabla saa 11. Kũringana na kamanda wa borithi Murang'a Ali Nuno, maabithaa borithi marĩcemba kũiga ũgitĩri na maabithaa 398 nĩo matũmĩtwo gũkũ. Tuko na 394 officers in the 197 polling stations. So we have two armed officers per polling station. We have 20 at the talent center. And this time round we have arranged in such a way that will have an officer in charge of every polling center. Kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nakuo maũndũ mothe nĩ marĩku na mũingĩ ũgathura seneta wao rũciũ. Abithaa wa IEBC gũkũ mjini tena kiuga ceceni cia gũikia kura nĩ 554. Ongereire kuga ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkaringana rũciũ, o nĩ meharĩirie na ceceni cia gũikĩria kura ikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ. Maũndũ no ta maya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township na mũingĩ wetereire na mĩto gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda. Inshallah tunatarajia kwamba kesho saa 12 vituo vote 103 zitakuwa zimefunguliwa ili wananchi wale wapiga kura waweze kujitokeza na kupiga kura zao vile inavyotakiwa. Sisi tumejiandaa vilivyo kama tume, vile mnavyoona tumepata vifaa vote ambavyo tulikuwa tunahitaji. Tumepata pia personnel ambao tulikuwa tunahitaji wote na tumeweza kuandaa kwa hii chaguzi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.